Riri ni ihiga riria rirahuthirirwo kunina muturire wa James Chege. Kuringana na Aikari a Ngarariga, marekwira ati Chege aranyitirwo kia hinya na thutha ucio araguthwo na ihiga mutwe na gukua. Nduo no atumakia muno tuhana ta family na nituroria o mundu wothe ugikona na ndumiriri ingituteithia kumenya mugari ngero eno no atumenyithie. Aikari aya ni moritie thirikari ike uthuthuria wa giko giki na gutigirira ati kuri na ugitiri nigetha giko ta giki kiria kimakiti Aikari a Ngarariga gitikahanike ringi. Na tutire turona security yagiriire tondu ma o wanyi o ndaika kuragirwo nona ne andu igana ne andu athatu nona ne andu athatu riu ndi ahoya fiu ongoro tutikugira security ithu tukwihe niguo no tuheire tucoke twina community policing tunyitanire. Maabitha a borithi maugite ati ni mambikite uthuthuria na kugathika mitaratara ya kugacirithia ugitiri gicigo-ini kiu. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Wangari wa Njoroge.